Andamane kana stika andamane. Siandamane wewe. Yenda sana. We kai drive. Malikia ni ya Kenya. Eza uokoi. Ora ino mo de Kenya quiero. Todo veradio keranga menyerera nduka nguhiririe tondu nie ndi mwitwarithia ndaga mbara he muingi ndihotaga kinya ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia kuvia ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia. Andamana sana, tuko na Koi, sikiliza ndani ya nyuma. Roki mwenzangu amewasili. Kinya ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia kuvia ikahora guteti njira kavera iheno igukinyie. Kuma waingira guku nduri urakinya norageithia andu othe ta muoine andu maratigwo maroranite makiuranagio umo waine na u kinya ikahora ino thi ndikuvagia gwa mura mikuvia kuvia ikahora ateti njira kavera iheno igukinyie. Koi, sikiliza mothe turarundanira guku nene. Ate switi waniene kikiagana anie ukira wendo tari wa kuiganira eke twendane andu mandi mayage makiguika aida
Ai rai. Sikiliza. Yatamana sana. Nĩkĩnjugaga nĩkabainga ciaranĩirwo na irĩtuaga andũ a gũciaranĩirwo na irĩtu mena ũiru ta wa Kaini Bakũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Ai rai. Masharia wa Wairimu na kuona sana, Alex wa Jamii na kuona sana. Doita Moine. Kabu. Masharia na kuona sana, Wakamano na kuona Elsindongo lia Yuasaki. Ĩwabitia mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya ũgakora sekeretarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ mandamu agĩũka gwakwa ũiye ndarĩ kĩndũ na nĩ ndĩramwĩtĩire cia mahũthĩro. Ai rai. Nĩkĩo njugaga nĩkabainga ciaranĩirwo na arũme atandatũ andũ a gũciaranĩirwo na irĩtu mena ũiru ta wa Kaini bakũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Sikiliza. Ai rai. Yatamana Sana. kũigua mwarĩ wa maitũ akĩhoya mahoya ma ngoma Sandra sana. itangĩthiĩ na ngari nĩahagane niĩ nyunĩke magũrũ mahiũhagĩrie ũi magĩthekaga arĩ niĩ ndaigĩte Maikio nĩ atheni. nĩkĩo njugaga nĩkabainga ciaranĩirwo na arũme atandatũ andũ a gũciaranĩirwo na irĩtu mena ũiru ta wa Kaini bakũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Ai rai. Raisi wito weka Madora. Salimia Clea, salimia Rita, salimia Rosana. Aiba. Imitego yaku ndateng'orania yothe mũici ũyũ wathurĩne Oici. tũkwĩria aragĩrĩte riko we mũirĩtu ũyũ nĩ ndarega andũ thiĩ ngũgeita na kũgera ngero wenji rwaku gũkũ gwakwa. Ai rai. Nĩkĩo njugaga nĩkabainga ciaranĩirwo na andũ a gũciaranĩirwo na irĩtu mena ũiru ta wa Kaini Bakũbanga ũrĩa mangĩndunya mũthuri. Ana sana. Yendi horaga ngoro. Horaga ine. Cheza. Yenda sana. Shwa. Isikilize. Cheza. Cheza. Oi, eke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka. Chama. Oi, eke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka. Nĩ Patricia ngĩgũrũka, nĩ Sami Mũraya mena John na Matthew. Oi, eke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka. Nĩ Patricia ngĩgũrũka, nĩ Sami Mũraya mena John na Matthew. Ai rai. Ai rai. Mojoroge wa Dodori. Jagua tense ngina kuona sana. Sarada wa freshman. Iwendore koragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua
makaigua ngoro cumbĩ wendo ũrĩa ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua ngoro cumbĩ reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami mũraya mena John Inebethio reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami mũraya mena John sikiliza Tunde sana wako isikiliza si atamani hadi ora ngoro ora gai nene wendo ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua ngoro cumbĩ wendo ũkoragwo ngoro matũnaga tũrĩ nawe matũnaga tũrĩ ithuerĩ makaigua ngoro cumbĩ reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami mũraya mena John Inebethio reke watũheire ithuerĩ tũkĩgũrũka Patricia kĩgũrũka Sami mũraya mena John Bora wamba wewe Kalivika sana nakuona sana Lidia Nuwasaki ya Msindongo nakuona sana Maina watu bros Morris Wana waendarasha nakuona sana Abasenda Ali ya itebilete Tuna Yanda sana nene tũinagĩrwo ithuĩ tũtiganaga tũtũire tũteagwo tũkaga gwakwarĩria nĩndagire bata ndakũra niĩ mũrata ũkarigwo tunyagwo mbũĩ ma nĩgũciara na nĩguo wetĩaga na niĩ mwendwa ndĩ mwĩthĩ no rĩ kwĩgeria mũciĩ nĩwegeria mathĩna Virginia Warongai Wagare wa mwarimu we moya Adamani ũnjaragĩria wega rĩrĩa mweri ũrĩ kona na no niĩ nyina wa ng'ania rĩrĩa ũrĩ no tũrĩ no ngũka wĩ mũrĩu ndũngĩgwa njanda ikuhĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira weka pu Sokera kifungo kĩu sokera andũ acio matina igua atarĩ na dai rudia hiyo kitu amuna gani hau ũnjaragĩria ũnjaragĩria rĩrĩa mweri ũrĩ ũnjaragĩria wega rĩrĩa mweri ũrĩ kona na no niĩ nyina wa ng'ania rĩrĩa ũrĩ no tũrĩ no ngĩũka wĩ mũrĩu ndũngĩgwa njanda ikuhĩ mũciari ndarĩ ngoro na kĩmira
Aunire ritho mukiona ndi muriu. Aunire ritho mukiona ndi mukiu. Weka hiyo kitu cheza wacha. Hau no nginya rũbũrũ nĩ rwakwa isikiriza no nginya tũigue ta cokera gĩbungo kĩu rĩngĩ tũigue. Ate mwandu nĩ ndakwĩraga ndire ahiki arĩa matigagwo ndinoka na reri mwaki ndirengaga. Kiu kia mbere hau harĩndia hau harĩndia weka hiyo kitu tusikie. Aunire ritho mũkiona ndi mũrĩu. Kwenda Ndoka nyũmbũkire igũrũ na kũindire mũkenu maendio kana nduka ngue wana ta njĩra Saturday ũtukũ mwathire kũnarĩndia. Aunire ritho mũkiona ndĩ mũrĩu. Aunire ritho mũkiona ndĩ mũkĩgu. sha. Ena nigetha ndũkone tawe mũgĩ mũno kũngĩra ũkĩringa buremu mũkareka rũmene ndabura cite thimũ marĩ ũturi magĩũka. Ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ngĩendire. Ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ndendaga. Ayo shamona sha. Oko nĩ gũthũkire ũmũthĩ Ena nigetha ndũkone tawe mũgĩ mũno kũngĩra ũkĩringa buremu yakarĩa mĩrigo nĩ ndabura cite thimũ marĩ ũturi magĩũka. Ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ndendaga. Ĩrĩa mwathiaga kũrĩa onaniĩ no ngĩendire. Asia dramana sana. Tuĩkaga nĩ niĩ ndainĩirwo rĩu nĩ niĩ ndatemagwo kendo rũigua ũmũthĩ ndaga gũkũgũithia atĩ kũrĩ mahingĩte maitho marĩa mũceneneko wagakweherera icembe yakutamwo ndingĩkũhuha na ngahuhe mwaki we pole sana. We waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. We waigua ciandamane ũkamenya I dry Aibu. Sawa. Kũrĩ mahingĩte maitho marĩa mũceneneko wagakweherera icembe nĩ hakutemwo ndingĩkũhuha na ngahuhe mwaki we pole sana. We waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. We waigua ciandamane ũkamenya gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Ndioraga ngoro ũraga-inĩ ndiraigua ũrathiĩ ũkĩhoyaga njohi na rĩtwa rĩakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ ngũcambagia. Ngarigwo ngũcambagia atĩa ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia. Sha. I dry. Niĩ kũindinaga atĩ nĩgetha nyonege kũrĩa Ndeto cia kũingĩrutia nako njogu mĩũria cia mũtitũ cia marima ndĩngĩmenya cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari maimenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ. Ndĩraigua ũrathiĩ ũkĩhoyaga njohi na rĩtwa rĩakwa ũrathiĩ ũkĩraga andũ nĩ ngũcambagia. Ngarigwo ngũcambagia kena ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia we nati gũkũruma ndũrĩ ũndũ hana wa gũcambia. Okay.
gako kaukwaria manitanie karengetwo asa nĩ kuga ũru ai dry horera andũ aya maugaga cirengagwo nĩ ini andũ arĩa matahũraga ngoro ini nĩ rĩkũraga rĩngĩ by the way koi no wageithio muno nĩ mũndũ wĩtagwo amenemia salimia koi sana ajamtagwo Sharon mtoto wa mama amenemia kusalimia sana mũndũ wĩtagwo Mbogwe Icoki nĩ akũgeithia Chris Wagu kama the Gesereb Jude Cameris ginya kanuthu gaitũ gegũkũ njũraga wa Ndũndũri gũkwĩ na ginya speaker wa Nyandarũa ndakuona mheshimiwa Wachira Waiganja mwena ũcio wĩna andũ hena mũndũ wĩtagwo Weche mwena wa Thika Road mũndũ ũngĩ wĩtagwo kuma Germany wa Boy nĩ ndakuona na kuma Canada nĩ ndakuona mũndũ wĩtagwo Shiko wa Canada asante sana Boni wa Manyeni mwena wa Mweki Kasarani nĩ ndakuona mageithie mũno kũu nĩ ndona Wanjiko wa Sun City Susan mwena wa Kakamakis na mũndũ wĩtagwo Shu Kimakia yes Wanjiko wa Sun City na Bioga Soso Bioga Soso kohana atia na Jane Waguo Maura wa Jago nĩ ndakuona na Irene Menjos Agnes nĩ ndakuona ginya Githae Mokorino na Sharon mtoto wa mama vipi ukiwa kule Embu na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Amicus nĩ thengio mũno na mũbi wĩ mwena wa Kahawa West right na nĩ wageithia mũno mũndũ wĩtagwo Jaba wa Gĩkũyũ kohana atia ajira ngũgeithia mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Jeremy nĩ wa kũrĩa Njororo Jeremy nĩ ũkwenda tũkũhe kũiyũrwo rĩu na wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Macharia wa Pemarize cio nĩ ndamenya nĩ shabiki waku sugu mũndũ wĩtagwo Gĩthongo mũndũ wĩtagwo Alex Wajame Pishori na kuona sana mũndũ gwĩtwo Koi nĩ tũracokereria nawe oro rĩu waina cia ndemano mũthĩ tũratemana gũkũ twĩna mũndũ rũhiũ rwake ũrĩa ũgakua mbere ai try thengio muno mwiroreri wa Inoro TV nĩ tũrakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa wĩra ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera tunashukuru sana na toguo wika wewe kũrĩa mwena wa Inoro FM we love you so much kũrĩa mwena wa View Sasa tunakuona sana njitagwo Joy wa Macharia na niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapre nani mwingine wewe thaa ithano ndeka 37 na toguo wika nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa mũthako wa gonga gonga nĩ tũracokereria na kũisikiriza nĩ tũramenya nĩ mũratetire mũno makĩria mũkiuga atĩ Masasi Jui Masai na tugoga na sisi tunagogana tunagogana sisi wote na ithuĩ tũrauga tondũ nĩ twendete producer witũ na nĩ aratũthikĩrĩirie Madam Alice arauga mũthia gũtũnengereria kũisikiliza na nĩ ũndũ wa horo citũ ndĩrenda kũingĩra kũrĩa mwena wa gonga gonga before then nĩ wega tũkũririkane tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Rembesha Maisha ũkaingĩra harĩa ha M-Pesa Paybill 525241 account name Inoro na no ciringi 100 peke yake umuthi tuna 50 na rũciũ tuna milioni 2 rũcinĩ tuna mũcwe yes asubuhi na mapema tuna milioni 2 rũciũ kiroko no before tu magarite tũrĩ na ciringi cigana umuthi tuna ciringi 50,000 yes kore thĩinĩ wa paybill number yo wakĩrwo nĩ DJ Mark George 525241 wona wetia kaunti nĩ mwandĩke gonga tena andĩke Inoro tiri ũhoro no ciringi 100 peke yake abno wakĩmenya niĩ ndĩramenya ũmũthĩ boss witũ Alice akĩmenya nĩ ndĩkĩtie mũcara no wageithie mũno nĩ wa mĩtĩ ametajira goithe engineer John Mwaneke ameniambia nikusalimia sana wako Virginia Waro Guy Mark Adams Jackie Mhambo thita wa goine ajira goithe Nyandarũa ni ukutumitwo geithi na Father Lucas ajira goithe muno Father Lucas ni otongoretie magogona makwa mothe ginya hiki ona date ono ya gogo usaina maratathi Father Lucas ngwiraga wira waku ni guikara hau ukahoyagira ndikore ki ore njira ukajugagira novena na nĩũgeretie tarĩu wakwa no ĩgũtirona no mũthĩ kĩndũ njũrire nakĩo kũu no thae no njĩkĩrĩte guoko kĩroko gũtikuonana ndacoka ndaiguangania nathiĩ Nyanda wangaki gũtware kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa gonga gonga kana wĩna andũ 1 2 3 nĩ ndĩrona mũndũ wĩtagwo Pato Painter Uncle Nesh na Ng'ang'a wa Suzana Wesley Gibson ndakuona ginya Timoro mtoto mzuri Muge wa Olkalao Charles Kafukafu Mugo Patrick Githaka Kanyagia Liz Rubia wa Njiro Muhenga Mkoloni na Purity Kenywa Rubia wa Njiro Regi Javier Chicha Ibrahim Dongo na Lucy Mugo Jo Esther Casto Elizabeth Esther mũndũ wĩtagwo Ben Rotich Miato ndakuona Kazola Junior Di Santiago
Orengo, Amos Odunga, Kirema Wathogonoi, na Mary Mushinaba, acio nĩ mahĩtũkĩre page-inĩ ya Inoro FM. Na no mũthiĩ harĩa page-inĩ yakwa harĩa DJ Mark George, nĩ DJ MACJOJ. MACJOJ. Nĩ nginya TikTok. Na hena rwĩmbo ndĩrakwĩrire ũnjethere. Uzambe Shifura. Honino. Amia rĩu niĩ batiĩ gũikaria mũthuri wakwa. No cio ngeni ngatahĩkĩre mathioya. Nĩkũgwethera. Shifura. Ũnjethere rwĩmbo rũu by the way no nginya ndĩrũina. Sawa. Ĩtiguo? No nginya. Agatũthake nake rĩ no tũine nawe. Atuine na timo kana ya mũndio. Tondũ toni no ngĩgũithia. Kana mũndũ wa ndarama. Ndarama igĩ karingai. Tumana gonga thĩinĩ wa Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũhoro ũrĩa ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuko na our handsome. How are you? I'm very fine. How are you doing? Very fine. Kuma rĩrĩ gana. Tũranirwo mũno. Nĩ worire tini. Niĩ ndĩrĩ o kuo tiga kũrũmata mũciĩ rĩ. Ndaigua no tũnuthu ũragorerwo. Tiga kũramata mũciĩ rĩ. Na kũgiana na ndungata ĩyo ya mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo ekwenda. Ũrĩa kuo wega? Na Ngai. Tũingĩre gonga no twĩre wĩtagwo atia na ihenya wĩna ndagĩka ta ciaku nuthu rita. Hamarĩtwo njĩtagwo Mũgwe wa Mwangi. Na nyumĩte kũndũ gwĩtagwo gonga tũtiage mũcerera rĩngĩ despite gũkorwo tũranĩtwo hanini. Yes, tũrenda andũ mũthĩ marĩe mbeca na ihenya very fast. Na mũthĩ nguĩte nginya kashi tũtikwenda gũthumburana nao atĩ kai Shifura twacikuo mũthĩ cash marĩ yarĩ no kũmanengera cash immediately, instant cash. Maria nĩ gwĩtia Seacliff. Mũthako ũyũ wa gonga nĩgetha mũndũ aingĩre athiaga kũ na ihenya. Rĩu rĩ mũndũ athiaga na ihenya ũgũthiĩ Chrome kana Google any browser wĩnayo kana Opera Mini harĩa hothe ũkandĩka www.gongagonga.com. Wathi www.gongagonga.com ugathi register ukandika namba ya thimu na password na pin. Warĩkia hau igagũtwara direct rĩu ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩ menu. Koguo mũndũ no gũthiĩ kwa www.gongagonga.com. Yes, ĩgũko ũkahutia haha. Once wahutia hau rĩ yũkaga direct rĩu ĩgũko rĩu haha nĩho mũndũ ũkagũthakĩra uka deposit. Once you've deposited balance yako ĩga reflect handũ haha akena mbeca nyingĩ tisito no iria turamaiya tugacirĩa kahora o kahora dramerire matigakorwo na tama magĩthaka game ĩno. That is true. Kahora step by step. Rĩu tuoka haha mũthĩ ndĩrenda tugerie gũthaka na andũ aigana ona. Na andũ aigana ona? Ndĩna andũ kadhaa hadi na mbeca nyingĩ mũno cihana CG ya matatũ. Ndĩrenda ngũrehere dancers te eri ũguo tondũ acio ti agũkũ gwitũ watu mbili tu peke yake. Na ndĩramenya ũrĩa ũgũcinda na niĩ nĩndeherera nĩ ndĩna mbia karĩa ingĩhota kũhũra nĩko gegũcinda acio. Rĩu mabatiĩ gwĩka atĩa acio? Rĩu rĩ mego place bet ndĩrenda macagũrĩra bet amount megũcagũra mekũhihinyo place bet arabu magonga ũrĩa tũgongaga nawe arĩ to mbeca tũkũmũnengera cash. Haya sasa huyu mwambie hivyo na Kiswahili mbio bro ni aje uko umebakisha dakika moja sawa. So utakuja hapa uta place bet then utagonga utaguza one tile the first tile unaguza na kupea 500. Ukiguza two tiles that is 1000 sawa. So ukifikisha 4 5 na kupatia 2500. Yes. So each tile ni 500. So lakini ukiguza bomb sikupea hata bomb. Hakuna hata nini? Hata bomb sikupea. Guza Uzambe Shifura. Place bet. 500. 1000. Place bet. Hiyo ni bomb. Pesa ngapi? Akona bahati. Hey guy, huyu ana win tu. Mwambie atoke sasa kumaliza hii pesa. Basi ni hivyo sasa. Wewe ni hivyo. Wewe ni kile unake. Tokoro modeli muthenya wake. Acha ibaki hivyo atashinda dhani zote bwana. Sasa unafaa kumpea ngapi? So kwa kila tile na ukupatia 500. So utaenda na 1500. But ungefanya nige ugatado akirenyaga. So nimpe 1500. So alafu ungegetha tumunengere mbeca ri no nginya cash out. Always remember to cash out. Unajua ni vile nakupea cash. So you're supposed to cash out alafu ndio uweze. Mwingine ni wa bomb. Shika pesa yako. Na utoe sadaka. Toka na wewe mbio sana. Next one mbio tumebakisha dakika moja tu. No seconds. So place bet. Then we press each tile. Ucheze. Hiyo ni bomb. Hey! 500. Huyu kwa nini yeye? 1000.
Heni uguo 1500. we 2000. ni hivyo Ian hapo oda okay inuka na sio the 25. wacha ni Cash hivyo out. sasa pesa yote itaisha. Nampea gapi? 25. Hey. Kaka ni gathi na ciothe. Na andu angi matigagithi maguru enaho. Ni ekwenda magaire. Inuka. Sigene cia muthaki jo. Kene ana ciothe ndakine ana ciothe kayo ngi gugitiguona. Cia tigiti. Ici cia tigiti. Kaumba. Dati ici ni cia Regina. Na Alice. Ene. Sasa. Ici ni cia Alice. Riu gwakinya hau mundu ekaga atia? Riu wakinya hau ukaga handu tukaga back ugacoka ukahihinya profile. Once wahihinya profile ugoka withdraw. Icio ni ngiri 20. Uka withdraw. Once wa withdraw ndungihota kuruta iguka direct thimu-ini yakwa. Riu thimu-ini yakwa iguka inyandikire pin. Ndandika pin riu iguka M-Pesa-ini yakwa. Alright. Koguo hatire hindi mundu agakuiya mbia ciaku. Wanyita ni safe. Yes. Koguo mbeca ciaku uranengerwo hau. Cash money. Na nigetha uthaki urathi kwa www.gongagonga.com. Yes. Oguo tu karumira mitaratara. Na no nginya meandikithie na namba ya M-Pesa. Lazima. Na nginya ndiramenya uke. Eko DJ Mark George atuthakire go ino ndinge kuni ona kungithie thi. Gonga tena. Etiguo. Ndwike oguo. Ndwike oguo ndireka. Ni gotha. Tigana. Ni gotha. Thengio muno muroreri wa Inono TV. Ucio ni muthako wa www.gongagonga.com. Kire ureka no guthie kuu ndakwira www.gongagonga.com. Turacokira mundu gwitwo kuisikiriza. In the meantime, mundu gwitwo ngita yakwa ciothe cia beirere twambe tuine uka. Ai no tuine na. Ukiumagira. Ndena ngiri. Ndena ngiri. Gota kwenda. Tunarudi na Koiwanga na waona sana. Modo itagwa ikua wa Mboshi na kuona sana. Ukajira kugaithiria bei yako itagwa na Sasha K ikua. Kore mwana wa Canada. Salimika sana Sasha K. Engineer John Mwaniki shega waduthi Kinonga Virginia Rongai. I dry. Wako isikiliza. Mogithi. Nekekeu ndiraigua gikinunga. Nekekeu ndiraigua gikinunga. Ndiranunga ta ndeto cia muhahe. Na ndathikiriria ngaigua tari nie ngwerekerio. Ndathikiriria ngaigua tari nie ngwerekerio. Moru wanjino akambera tondo indiro iraihu ahingora ojira kanane nie aidai inde murekeria ndi muhendrawa wasogodha mwari wa wasira wasogotha mwari wa tabitha na ndiorotagwo na kara kamuira nindire kionereria kiang'ara aguchunga sana Wajiko wa Sansete Maria Mongai wasana wa Kudus na kuona sana niniende ugire buhura yule gwito onawe hoya ngai yume kwanyu yendipisa na njoka oini tengera nagia na kokonginye Nebo hau chunga sana Etagwa kwa isikiliza ndani ya Inono TV, Inono FM, mwana wa view sasa. Good evening, how are you doing? Kana mwana wa Rambesha maisha tunakupatia. They know baby namba ya 52 52 41
wetu account ni mwandikere twainara pesa weka mia wewe Tiga kũruta bunjo vendi makunjoe maingĩni ngetua bara ĩna kũhete ihinda na rĩu cenjie no nĩ ndona wĩkĩere kĩa njĩra-inĩ manga ũmenyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ Aye. Kendi igania nyumba ukahiuka kwa neimbo ogeke giko ya kuhurira thimu ngorie wiku onjiraga uri jimu ukioya cuma manga menyaga titiwe ukarigia thi cera tuonanagĩre ciũngano-inĩ Karisi wa Wangige. Sasa baba, how are you doing? Salimiana Wangige sana. Alex Wajemi salimika sana Sukamu erone wake gĩthaka-inĩ ũkĩmenya ndokinya akĩrĩania mwe nĩkirĩrĩria rĩngĩ nĩnogete kũhiũragwo ta hurũ ya kĩratũ manga ũmenyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ Aidra. Yeah. Ndĩoragĩ wagire mũrata ũmwe akwĩre mbogo nyingĩ itirĩ thathi acoke akwĩre gũithie ngĩnji ndũgatahembe kwanyu manga ũmenyage atĩ tiwe ũkarigia thĩ cera reke tuonanagĩre ciũngano-inĩ Cheza. Sha. Okay. Baila watu bros. Sha. Quedo. Leta huko isikiliza. Sha. Adramana. Twende. Wetuaga mũrata wakwa gĩkirithetie hata kĩhinga ithi ũndiagĩra thĩ ta huko Nyonaga hana Kenya ukiangamba. Niye hana kea bara. Kea kina mae na thitima. Tingemisana na mũndũ hana. Tarĩ thinacara tigatia kuota. Aidra. Igebisana na mũndũ hana thinacara. Tigaretie kuota. Kau gatiarĩ gakwa kau. wajitĩra mboga ngũitĩre ngima Shama. ũrĩrĩre nĩguo kĩgĩ na mũtwe Aidra. niĩ anake kĩa bara kĩa kĩna maĩ na thitima tũtingĩmicana na mũndũ hana Tarĩ thinacara tigatia kuota. Siadramana. Thabite tigaretie ndagĩka ithathatũ ũguo nĩ kwa Inooro TV, Inooro FM. Good evening. Kũrĩma ingĩta maitho marĩa mũceneneko waga kwĩherera icembe nĩ hakutamwo ingĩkũhua na kahuhe mwaki iwe pore sana we waigua ciandamane ũkamenya we waigua
utandikira guku ngai shama Gĩtĩ ũikaragira njoĩ gĩtĩ ũikaragira kũu we wandĩkĩtwo gĩtĩ kĩu njikaragira kũu we ate wandĩkĩtwo gĩtĩ kĩu njikaragira kũu niĩ nyandĩkĩtwo tũthiĩ na mbere nini airai waka hiyo kitu gĩtĩ kĩu ũikaragira kũu we wandĩkĩtwo gĩikaragĩrwo nĩ andũ aingĩ gũgĩgatuka kwandĩkwo ti gũgĩciarwo tiga gũtwĩthũnũrĩra wabutwo wakora tukunie ũrĩa gũgũkũ wabutwo ithuĩ wakora tukunie ũrĩa shama kau nĩ gakwa kau nĩ niĩ ndainĩirwo ndikũrega hino njarie cia mũndũ no neno cia mũndũ tawe ngĩrutia nako njogu mĩũria cia mũtitũ cia marima ndĩngĩmenya cia mari na imenyagwo nĩ mĩthige na nyamũ cia thĩ cia mari na imenyagwo nĩ mĩthige cindano yakwa iko motone ũteithio waku ndikwenda nĩ ndĩteithagio nĩ andũ angĩ arĩa matatĩagĩra maikoro boni-inĩ ciene arĩa matatĩagĩra Joyce wa mama nitamoko wa rwĩmbo rũrũ ũhanyũkie gwĩkũi kĩrĩa kĩa mũkũrwe amba ndĩkwendia tũmenyere taigana igana wamũne mwĩra ndamũnengera mbũrĩ mwĩre atige kwaragia ndeto ciakwa njũru na kũnjirithia mũtuanĩra nĩ kwa Ngai niĩ njũĩ ũrĩa njaragia na Ngai wakwa tigane na niĩ ndundu yakwa na Ngai ndwĩhota gũtigane ndĩrerirwo ũigaga atĩ ndaraga mũgithi athithi ndarĩ wakũria gwakwa ngomaga Isikiliza ndani ya Inooro TV. How are you doing? Inooro FM tuko rada mbaya sana. Kiugo gĩkĩ mũnyeni wanyenire thutha wa kũgia hakio tore nako nĩ ũrĩa we ũthiũrũrũkĩtio we nĩ ahikio kĩũragia kaĩ waringĩire irio koiroge rĩririkana wanyonire ũkĩ wothĩ merĩ ũkĩoya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio mothe ũkĩnjĩra njũke nyoneka na irima ndakũ Era nema nere ai rai ewa torira wenjega ũbaru waku ũkĩnjĩra tondũ nĩ wanyona nĩ wakena ũkĩndwara kwanyu ndũndũri maitũ agĩkena gĩkwĩra mbũri no hĩndĩ rĩu kwagĩa na mũndũ rĩririkana wanyonire ũkĩ wathĩ merĩ ũkĩoya moko igũrũ ũkĩhutia mbaru cio mothe ũkĩnjĩra njũke nyoneka na irima kũhutia ũkĩnjĩra nĩma nĩ ruo rũrũ Yenanie mwana wa Wasirange etangiuga ng'ang'a ng'ang'a Yenanie mwana wa Wasirange etangiuga ngũgũthandũrĩra tũrĩa tuo tegũkwenda na mũndũ wa gũthakanania kona rũkũre kĩhĩta gĩenjerwo mbuĩ kũu gwaku
Muhotani wa rembesha maisha muda kwetu Rose namba yangu gari na 25. Kana wanyonire oke wathe mere ukioya moko iguru ukihutia mbaru cia motho ukijira njuke nyoneka na heima na kuhutia Kenjera nema mere orere. Muhotani wa rembesha maisha ugetwa Rose ukarigia na 25. Congratulations muda kwetu Rose. Nire kuyono ngemenya manoe tetahika Kana wanyonire oke eu Okay kejera ndana hai Utekandera nere ne marere Yatago kuisikiliza Siyatamana Madansas, mbio, teke. Twende. Agoni ya mwaga leo. Okay Murele kore arore Nasa imo wayu Wow Kore aroraya US Najimi Twende. Adio ruwe. Twende hi. Tabakia do maturago neke maitago ne biribiri ene Okoneko andote na mojore ngoria kai mwaro giro kana masambia mondo thutha ine kana ne mokere hago ngoria ndamenye rogoro suru rogoro marakereria githeri na ndeto cia koi tuko na danza leo our guest dancer yanda sana Imaindi yake goe kiugo gikurangagire ni twahikania werirwo nĩ maraya ma taũni oro warekeri mũmũnye ndingĩthira gũkĩa ndũmatikenagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraenda ini ũndũ wa menye rũgũrũ curu rũgũrũ marakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ng'ang'a Tejo Unadu Ngĩkora mũrĩithia ũrĩa mwaruĩte nake ona ndagĩconoka kĩra mũkaguo ndũrĩ hakiri okaga keũrithia ithe wa ng'ania nĩ mũkinyu na ngĩkorwo atarĩ kwa kauga heo gaturwo mweterere akaingemenyemenya acoka curu nĩkĩo mĩciĩ ya rĩu ikaraga henete no mĩrume wĩra gwaku gũtherete taira Imaindi yake kũhe kiugo gĩkũrangagĩre nĩũĩ twahikania werirwo nĩ maraya ma taũni oro warekeri mũna ng'ang'a ingĩthire gũkĩa ndũmatikenagĩra hĩndĩ ĩrĩa tũraiguithania switi ũria ndamenye rũgũrũ curu rũgũrũ marakĩrĩria gĩtheri na ndeto cia ng'ania
surusuru. Nĩ ũndũ wa menye menye akũiyarata mũciĩ gwake. Twende sana. Nĩ ũndũ wa menye menye ũgũrũ surusuru. Nĩ ũndũ wa menye menye akũiyarata mũciĩ. Sha, pasio, pasio, pasio. Sophie YGF Collection, how are you doing? Get some. Shut. Ako ni kamoto wewe. Kairege mudi. Etagwa Koi, sikiliza ndani ya Inooro TV. Ukipenda sana Koi, siadla mane. Tuko na DJ Mark Jones ndani ya nyumba sana eh? DJ Mark George, sha, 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 sha. Oba, look at that mirror wa heza drumu. Okay. Kuri andu, amenda gogote idio no ketiage, wauge ni matongire. Kuri andu, amenda gogote idio no ketiage, iyo ni baba njuru. Atietika, yetiwe no wage ni mamenyerire. Kureaga cia tũhũ gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira itaga kamaitũ hey Urire koi na watuite ne nie kibeti gyaku o kaundu wona reke urire koi gicina Gĩgĩkũyũ waugire ati mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira gicina Gĩgĩkũyũ waugire ati mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira Njoroge Mũkono wa Njororoka Njoroge wa Ndũndũri nĩ andũndũrĩke aka nĩ kĩega rĩu Go. Nakinyagi yori botine aratoria wetotoraga torafuine twa ikumi Nakinyagi yori botine aratoria wetotoraga torafuine twa ikumi Gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira Gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo dakika za mwisho Gĩcina Gĩgĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira Gĩcina no mere tu nĩ tũrĩa twerũ irora kamera no mere twerũ rĩu tũu nĩ tuo ndĩrenda kũigĩrĩra tacokera kũ kahĩchi na he njoke kũrĩa
ati ninginyage yoriboti ni araotoria witotoraga turabu-ini twa 10 ukiugaga ati ni watongire aendai kwina kangi no ni ungiarikia kau na kangi kahoreru karario atia kane kiraiko gacokere ndo maigue jokera kau ini ka hechina hene kiega kau ma ini ma ni gakuria ini gakuria kau ni iti kau no meatinie Mĩrĩga tarake ko hũrĩra arata akwa moke mathĩnjĩre atĩ nĩ watongire makĩnjĩra matingĩũka kũringĩkĩra gĩbanda-inĩ atĩ nĩ ũndũ wa ngũkũ gĩcinae nĩ gĩkũyũ waugire atĩ mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira ngũkũ tũrauga athĩnje ng'ombe ngũkũ ĩrĩagwo nĩ andũ ana aidai kwina kangi kau nä ndacokia ngatho tinie karahutia ngai kau karutwo må tikanangeria inyuä kau tigakwa kau tigakwa reke njuga na hena kangä karahutia ngoro ä no yakwa å nä ngå menya gagä å kä ra karena å guo guo nĩ tũingĩ twega no ũkinya kahora kinyai kahora nĩgetha rä u nä ruo rå ngenirie nĩ må ngũiywo kau nä ngenirie må no kau kinyai kahora waiguire gabica mä må no by the way må no rĩu ndĩna kangi wendo waku maendio ũkoragwo rĩ baya wendo waku Kabaru. maendio ũkoragwo rĩ baya ä harä a hakinyai kahora kau nä kega kau nä ko gekå rä a by the way koi we love you so much Thank you. Will, I love you so much and you know it thank you rä må thä kwamba kå hakikicä ra mahaitos må gä a mä two inyuä tarä ria andå kamera-inä ä no koi witå rĩu andũ ũrenda ndĩmere atĩa cambiki ciakwa kana njĩre andũ angĩ othe arĩa ngũmakora Ĩni. tũmumunye ĩni alright cambiki ciakwa arata akwa othe njũĩ hena andũ arata akwa me handũ makĩmumunya no harĩa itakuga nĩ ha matikahũrwo nĩ akora no twĩ hamwe mũno ũũ Ng'ang'a Francis Daddy. na mbembe cia miaĩ cikũrĩa marima na no tå rathi kuo mayao ĩni ũmageithie raibu raibu ĩni alright no tũthonge online wonekanaga ku rĩu ndũĩ niĩ hana mũndũ ndũĩ ndĩna thimũ ndĩkira handũ yes kå TikTok YouTube cikira handũ nĩ ciandamane cikirica ciandamane kå iciki gũtirĩ kweherera hau nä kå isikiriza nä tå kwendete må no makä ria thank you tiga Ng'ang'a Francis dadi nä tå kwendete må no na twana twitå hena andå angä kwenda kå geithia andũ nĩ aingĩ nĩ aingĩ na ndiũĩ rĩu nĩ namna gani andũ nĩ aingĩ sister ciakwa anga andũ arĩkũ my friend ũrĩa ũndehire gũkũ nake nĩ ũrakĩmuona harĩa aumĩte Mombatha nĩgetha oke ani support acoke arũge oke ciandamane raibu thank you mwena Inoro TV ntwakena mũno nĩ ũndũ wa ona kũona gũka gũkũ kwa Inoro TV mũgithi na nĩ tũgũgwĩta rĩngĩ macambĩki matikũhũnaga mũngĩnjĩta weekend ĩno ĩngĩ ũrĩa sawa ndingĩrenga mwaki nero ciandamane I dry haya tumana timu ĩrĩa gũtũnyitĩrĩire na ĩrĩa yatũma show ĩno ĩthakare mũno makĩria mũndũ ũrĩa ũkũrũgamĩrĩire graphics Mark George kamũira njarĩtie nĩ ndĩramenya hena ũndũ kwenda kwĩra koi na no hĩtie mũno ona reke ndũgame haha ũguo nĩgetha mũkĩaria na koi koi ngoragwo ndĩ cambĩki waku mũno thank you na kwĩna andũ haha mauga leo nĩ ile siku ndona nginya cohi wa ithabethi wa gũkũ Inoro FM na Peter tumaini harĩa Goshen auga moto fire juu ya moto thank you na Ng'ang'a wa Mahiga onake nginya Kate Theuri auga uko juu sana mũndũ wĩtagwo nginya Boni wa Manyeni orĩngĩ nĩ auga na Wachira Tatizo arauga mwĩki othe me Inoro na marauga kũisikiliza ako juu sana David Caroline ndakuona na mũndũ wĩtagwo Simon K onake arauga wĩ igũrũ mũno nĩ andũ aingĩ mũno nginya Mwaũra wa Njago nginya Irene Menjos marauga kũisikiliza ako juu sana nginya Shiko wa Canada orĩngĩ
ingĩ nĩoka haha ekĩrĩte fire emoji fire emoji kwa isikiliza arudi tena sana tena kwa sana sana ona some photography othe maruga acoke rĩngĩ mũndũ gwĩtwo kũihe na mũndũ ariganĩrwo kũgeithia tiguo Karisu wa maguta arĩ kũrĩa harĩa tũmumunyaga rĩ ndũgeithĩkĩre ũrĩ o hau nekatigwo gũthiaga eguo nanga gũkũ nĩ kĩrĩa nĩ kũrenga mwaki nĩ kũgeithania mũndũ ageithanagio ũrĩa twaranaga na andũ no ndĩariganĩrwo hau ka joint kau karetwo atĩ no nĩ ngũrutia nditi atũkwendete mũno thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka na twagwĩte rĩngĩ nĩtũramenya no ũgoka mũno timu yothe ya Leo family nĩ makũgeithia mũno mũno makĩria andũ othe a Murang'a County na Nakuru County Nyandarua by the way leo watu wamejiwakilisha mbaya sana itiguo thengiũ mũno koi wana wathi mwana wa YouTube nĩ gwetha koi sikiliza githĩ tiguo haya mwĩroreri wa Inooro TV ntwagũcokeria ngatho mũno na by the way ngũririkania ũhoro wĩgiĩ gonga gogo gũthiaga kwa www.gongagonga.com ugacoka ũkĩandĩkithia na namba yaku ya M-Pesa warĩkia ũguo rĩ ũkarũmĩrĩra mĩtaratara mbeca wona wahotana ũranengerwo hau nĩ sawa maũndũ mothe magakorwo mathakarĩte thĩinĩ wa gonga ũrĩbatiĩ gũthaka ĩko ndũkinyĩtie mĩaka 18 www.gongagonga.com arĩa othe tũkũnyita ũmũthĩ timu itũ kũiyuma nene mũno makĩria tuma na mũndũ wa graphics etagwo Nelson Kamau okay kamera no nĩyo ũkũmacokeria ngatho ndakwĩra Nelson Kamau mũcokerie ngatho Kamau kaihoririe kameme Nelson Kamau nĩ wega mũndũ gwĩ kamera tuma na Alidi Brayo na Jim Denzel na Brayo na mũndũ gwĩtwo Alidi thank you na mũndũ gwĩtwo Francis Auma wa sound thank you na mũndũ gwĩtwo studio operator agwĩtagwo Sari siandamane na mũndũ gwĩtwo Jornato Gĩkonyore nĩwe uma production assistant ucio nake akĩrwe mwaki mũndũ gwĩtwo Regina nĩwe ũranjarĩria gũkũ no tunya mũtutu ndona akona kũrĩa akoragwo arĩ director okay ũratũma ũkahana ũguo ũgagĩthakara kũrĩa TV nĩ ũkauma wĩ kĩndũ fulani hau ũguo no akuga ũcio acoke rĩngĩ na tuma na mũnene witũ etagwo Alice no ũkorwo wĩ producer wa tabarĩra ĩno ya mũgithi wa Friday night etagwo Alice ucio nake ndikĩmũĩ mũno tũtikĩaragia gwa gũkũ thengiũ mũno mwana witũ tuma na timu itũ band itũ twendete mũno makĩria mwena ũyũ tuma na Ken wa Mareve tuma na Amdio etagwo Timo na nĩ wega ona makĩgeithania nĩ ũndũ wa DJ Mark George nĩ mageithia andũ erĩ ũguo na tũramerire me the people mwĩroreri wa Inooro TV nĩ njĩtagwo Ken kũthakagĩra ndarama ici githanie Thika geithia mũndũ etagwo Alan salimika sana salimia bro yangu kwa Isiolo salimika sana asante thank you Amdio mwana Amdio etagwo Kamau Esther akaga bass na nĩ geithanie harĩa Juja harĩa Jokim geithanie Jesse yothe ya Kibo na Gatangaro Itira na team Sakatamso asiarakare Amdio Joy Timo Esther nenda kũgeithia mũthuri wĩtagwo Jenga wa Karume harĩa Naikuru na tũgeithie Haizo tũgeithie Munio harĩa Kayole na Peter Ngoge wapenzi mkũrĩa Keno asante sana haya yes mwĩroreri wa Inooro TV njĩtagwo Tony Pianist KE kũthakagĩra rhythm nĩ ngwenda kũgeithia Kama mwena wa Gĩthũrai njoke ngeithie Maina wa Achievers harĩa Kirut mũgeithĩke sana thengiũ mũno makĩria DJ heno ndũrenda kuongerera